Imwana cia gabira kuma Kenya timu-ini ya athaki marĩ rungu rwa mĩaka 15 nĩ kinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final thĩinĩ wa ngarangano iria irathiĩ na mbere cia Sekafa Under 15 thutha wa kũrĩkia marĩa mbere thĩinĩ wa Group A. Kenya mandĩkithirie ũhotani wao wa mbere wa bao 3-1 magĩthaka na timu ya Shumari, magĩcoka makĩandĩkithia ũhotani wa bao 2-1 magĩthaka na timu ya Eritrea, na kuma kabati ya bao 1-1 na timu ya Burundi mũciĩ-inĩ mũnene wa Asmara, Eritrea. Timu ĩno rĩu ĩgacemania na timu ya Rwanda thĩinĩ wa semifinal ya mbere ĩrĩa ĩgathakwo tarĩki 28 mweri ũyũ, gũkũ na Uganda magĩcemania na timu ya Burundi thĩinĩ wa final ya kerĩ, ngucanio cierĩ igĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Asmara Stadium. Na kuo kũngĩ gĩkabũ gĩa timu ya Kenya mbitika-ini cia gitaru kia Afrika nĩ kĩambĩtie kwarara mathutha wa timu ya Kenya kwĩgwatĩra ngoga 2 cia silver na imwe ya bronze thĩinĩ wa mathako ma taekwondo ya Nyarari o ũndũ ũmwe na mũthako wa beach volleyball ya Nyarari. Evelyn Aluoch na Faith Wanjiru Ogalo marahotire silver 1 na bronze 1 gĩkĩro-inĩ gĩa taekwondo ya gatagatĩ ga kilo 63 na 73 hamwe na rungu rwa kilo 73. Mũthako-inĩ wa beach volleyball Nyarari na Omitona Gwadensia Makoha marakorwo makĩrĩkia marĩa kerĩ na kuiyukia silver thutha wa kũigwo thĩ nĩ timu ya Egypt ngucanio-inĩ ya mũthia. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Gĩtũcohi wa Ithebethi.